Eno ni Murata wa Ngai TV. Thank you, Lord. Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ngai utacenjagia, we Ngai utagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kuomũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndĩ na ũira kũrĩ andũ twahoire marĩ mabũrũri ma nanja, andũ ana nĩ moimĩte ICU. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ erĩ nĩ mahetwo rũtha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ngona hinya na ũnene waku. No kũrĩ marutĩte mawĩra marĩ mĩciĩ-inĩ yao atĩ nĩ monete ũhotani. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya arĩa marĩkĩtie mawĩra mao ma gũkũ thĩ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ matukũ nĩ makinyaga mũthia, tondũ matukũ nĩ makinyaga mũico, ithuĩ tũtingĩkinyithia, we nĩwe ũkinyithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mekũhurũka reke mahurũke mawĩra mao maritũ, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra. Arĩa maikarĩte mĩaka makaigania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa maikarĩte matukũ makaigania, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa magũtungatĩte na ti-itherũ, Ngai reke mahurũke mawĩra mao maritũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, we waraga metha ũyarĩ imeho. Mũgambo ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre matũ-inĩ ma andũ arĩa metĩkĩtie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora. Ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ. Ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya, arĩa mena arwaru ao, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao. Ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rwe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatua ngamenyerero ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca, we ũtũmĩte njigue maũira na matũ maya makwa, maũndũ wĩkĩte, andũ ũrutĩte macini-inĩ, andũ marerekeirio gĩkuũ-inĩ nĩ ndaimono, ũkamahũndũrĩra muoyo. Ti-itherũ wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, we nĩ ũhonanagia, we nĩ wohoranaga, we nĩ ũteithagia andũ aku. Ndeithĩria athuri aya, ndeithĩria atumia aya, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao, atĩ nĩ ũgarũranagia maũndũ. Ndametĩria riri wa mĩĩrĩ ĩno ĩbuthaga, mĩĩrĩ ĩno wakuĩrĩire, mĩĩrĩ ĩno wahũrĩirwo iboko, ĩno nĩyo wahũrĩirwo iboko, ĩno nĩyo mĩĩrĩ ĩrĩa wanyarirĩirwo. Aya nĩo andũ arĩa wokĩte gũcokia mũgũnda. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, we ũikarĩte magũrũ-inĩ ma Ithe Ngai, ũgĩtũthaithanĩrĩra, ũgĩtwarĩrĩria, nĩ tondũ wa marakara me mũno. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno,
ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, we ũgarũranagia, we wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie thibitarĩ ici mũthikĩrĩrie, nĩ mũrĩte mbeca cia andũ a Ngai matukũ maingĩ, nĩ ndathengia biacara cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũyũ rĩĩtwo nĩ tha, we Ngai ũyũ rĩĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũyũ rĩĩtwo nĩ hinya, we Ngai ũyũ rĩĩtwo nĩ ũhoti, ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaregana na mĩrimũ ĩno, twamĩcokia kuzimu. Gĩkĩ nĩkĩo kĩondo kĩrĩa twambĩte kĩa wĩra ũrĩa ũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke kĩgongona kĩohore andũ, reke kĩgongona kĩrute andũ ũkombo-inĩ wa mehia, ũkombo-inĩ wa mĩrimũ. Ndũgetĩkĩre andũ aya mone ũhoro wa gũkua. Nĩ ndarega maitho mao mekuona kũhonokio, mekuona kũhonio, mekuona kuohorwo, no matikuona mathandũkũ, matikuona ikuũ. Ndakanja ikuũ cia ciana, ndakanja ikuũ cia thuri na atumia na airĩtu, ndakanja ikuũ cia mĩthemba yothe, ndaciarekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, na twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia aya, igũrũ rĩa anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndaria kũhona igũrũ rĩanyu. Amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai hinya wa ũhotani, amũkĩrai hinya wa ũhonio. Nĩ ndamuohora, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, nĩ ndamuohora, twaigĩrĩria diabetes, twaigĩrĩria arthritis, twaigĩrĩria cancer, twaigĩrĩria high blood pressure, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaigĩrĩria pneumonia, mĩrimũ ya kuzimu, nĩkuo twamĩcokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũhotanaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, reke ũtorania waku wonekane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, mbararia moko manyu na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndaregana namo, nĩ ndamakararia mĩciĩ-inĩ itũ, ciana-inĩ citũ, athuri-inĩ aitũ, atumia-inĩ itũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ twamakararĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thank you, Jesus. O harĩ ũririkana andũ aya moimĩra haha, na ũririkane andũ arĩa othe arwaru. Mathaithanĩrĩre kũrĩ Mwathani nĩgetha Ngai egocithie na yonanie. Kwĩna ũrĩa Ngai egwĩka na kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta. Bata nĩ gũikara mwĩiguĩte na mwĩmenyete na mwĩtaũkĩtwo, mũtikae kũhũgũka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, mũrũngĩrĩrie njĩra-inĩ cia Ngai. Kanitha mbararia moko manyu na igũrũ, mũririkane andũ aya, mwĩre Ngai amaririkane na amahotane. Ndũkae kũnoga nĩ kwambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ kwĩna ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord.
arĩa ũraririkana na marĩtwa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya magwete na marĩtwa mothe. Ngai witũ nĩ ekũhotana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, kũrĩ mekwamũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, kũrĩ mekwehererio mĩrimũ yao yothe, tondũ roho wa Ngai aroiga nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra o ũrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo kĩgongona kĩamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Gweta mũndũ ũrĩa ũĩ na marĩtwa make, ona aya me haha andũ arĩa me kanitha-inĩ, wahota kũgweta mũndũ mũgwete wĩre Ngai amũririkane. Na tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, reke twamũkĩre hinya mwerũ, reke twamũkĩre ũhotani, reke twamũkĩre kiugo kĩa Ngai, reke twamũkĩre ũhonio, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Ihinda rĩa kwamũkĩra warĩtaũkwo nĩ ũkwamũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. To twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, arĩa othe marĩingĩraga na mũrango ũrĩa makamũkĩra ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩũkaga marĩ ateng'erie makinya kĩgongona-inĩ makahũmũka, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ gĩkuũ gĩgathata, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ mĩrimũ ĩgathira, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ macira magacinda cira-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndahitha ũtugi ũyũ wa Ngai moko-inĩ maku, ndaũhitha harĩ we Jehova. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ũhotani wa kũhonania. Nĩ kũrĩ andũ wahonia marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ waruta macini-inĩ cia ICU, nĩ kũrĩ andũ waruta macini-inĩ cia thibitarĩ, nĩ kũrĩ andũ mahĩndĩ mao manyitana nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Arĩa othe mainĩkangĩte mahĩndĩ, nĩ thengio nĩ kũnyitithania mahĩndĩ maya, nĩ thengio nĩ kũmombĩra mahĩndĩ mangĩ merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. To tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, ndetĩkĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrwaru gĩtĩkĩre, ndagĩtĩkĩria kũhona, nĩgĩtĩkĩre nĩ ndagĩtĩkĩria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ciana citũ itigũkua nĩ mĩtino ya barabara, tũtigũkua nĩ mĩtino ya barabara, andũ aitũ matigũkua nĩ ikuũ cia mwaki, twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia mĩaki, tũgetigithũkania na ikuũ cia mĩtino ya barabara iria iharagĩrĩrio nĩ anene nĩ ũndũ wa magongona, twĩtigithũkanĩtie nacio, twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ũnene waku nĩ mũnene Ngai, na nĩkĩo twambararia twoiga nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, we nĩ wohoranaga, nĩ watuohora, we nĩ ũrĩithagia andũ aku, tũrĩithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, uga wĩ mũtheru Ngai, uga na hinya wĩ mũtheru Ngai, uga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ watherera meciria maitũ, nĩ watherera mĩĩrĩ itũ, nĩ watherera mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, na watũtigithũkania na ikuũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ndĩho ihinda-inĩ rĩrĩ na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ wega nĩ tondũ wa maheo macio marĩkia kũhĩtũka, arĩa tũingĩrĩte online, arĩa tũrĩ kuo thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩ kuo ũmũthĩ live thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na ũyũ Theophilus TV, na Ngai witũ amũtoranĩrie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Kwĩna thayũ ngoro-inĩ citũ, kwĩna gĩkeno meciria-inĩ maitũ, na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Ũguo wĩ karibu sana o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 raini ya 40. Na nĩ njũĩ nĩ tũraririkana nĩ twathomete ibuku rĩa Luka nĩrĩo twarigĩtie narĩo reference, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha tu we Ngai wa igũrũ, thambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Gatũrũme. Nĩ wega njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Tuohere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na maroho marĩa matakũgocaga, marĩa matakwambararagia, marĩa marĩ ũkiri-inĩ, marĩa marĩ tũburi-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ ti maroho makwambararagia. Ithuĩ tũrĩ muoyo nĩgetha tũkwambararie, tũrĩ muoyo nĩgetha tũgũtũgĩrie, tũrĩ muoyo nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Wĩ muoyo, Ngai ũtũhete muoyo Mwathani tondũ nawe ũrĩ muoyo. Ũnjigĩte haha nĩgetha njarie kiugo kĩ muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria na tũgĩcokereria ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli 2 kuma mũraini-inĩ wa 40. Ngai korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no tũguũrĩrie maũndũ marĩa mahithe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ tũkomete mũno, no Ngai nĩ egũtwehereria roho wa ũgũta, Ngai nĩ egũtwehereria roho wa kũhũthĩrĩria ndĩho thĩinĩ. Onakorwo nĩ wĩra ũkoretwo ũhana ũrĩa ũhana, na ũtungata ũgakorwo ũhana ũrĩa ũhana, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra kĩroko na hwaĩ-inĩ. Mathaa macio tũmamũrĩire Ngai thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũkĩhinga, tũgakorwo twamũrĩte kwambĩrĩria na Ngai na kũrĩkia na Ngai. Ũguo nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ megũka wega nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Tũtiĩriganĩte hĩndĩ ya mahoya ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makomaga, mangĩũkĩra makore ndirĩ kuo, mangĩũkĩra makore nĩ repeat, mangĩũkĩra makore ũguo,
no nĩ wega nĩ tondũ we no we ũtuĩtwo mũtiirĩrĩri bũrũri, na no we ũtuĩtwo ithano rĩa wĩra wa Ngai, na nĩ ihinda ikinyu rĩrĩa Ngai witũ ethurĩire atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wake. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo atũhete ihinda rĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wĩtagwo ũmũthĩ, na ũmũthĩ ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ, Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wakwa wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, ici nĩ channel citũ ciothe, na nĩ njũĩ ona kuo twĩ live, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na hinya wa Ngai witũ no ũgũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Hihi rĩ, nĩ ũraririkana harĩ ũhoro twakinyĩtie? Nĩ ũraririkana harĩa tũiganĩire ũhoro nĩgetha twambe tũtuĩke watoro? Twatiganĩrĩire rĩrĩ thĩinĩ wa Luka 12 harĩa 49, ngwĩciria nĩ ũkũririkana. No ũmũthĩ tũkũingĩra direct ibuku-inĩ rĩa Danieli, na nĩ tũkwamba kũrĩthoma nĩgetha tũcoke onarĩo, no tũgũcoka na thutha hanini nĩguo ndoigĩte, na ũhoro wa kwĩrorangĩra mũhianano na ũhoro wa ihiga rĩtenjetwo na moko ma mũndũ. Hau nĩ ngwenda tũrikĩre mũno na nĩgetha tũmenye ihiga rĩrĩ ũhoro warĩo atĩa. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩ no tũrĩone thĩinĩ hihi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, no tũrĩone thĩinĩ wa Old Testament. Tũngĩrĩcaria rĩ, no tũrĩone. Tũtingĩrĩaga ariũ na arĩ ithe witũ, tũtingĩaga ihiga rĩrĩ. Ihiga rĩrĩ rĩtingĩaga thĩinĩ wa Old Testament. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, tareke tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 40, no tareke twambĩrĩrie 39 nĩgetha ũririkane wega ũrĩa tuokĩte na ũrĩa twathomete, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Luka 12 kwambĩrĩria 49. Nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũkũririkana kana nĩ ũraririkana. Maandĩko ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na thutha waku nĩ hakarahũka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku, na ningĩ hagĩe ũthamaki ũngĩ wa gatatũ wa gwathana gũkũ thĩ guothe, na ũcio nĩguo ũgerekanĩtio na gĩcango. Ũhoro wa ũthamaki, nĩ ndĩrendaga tũgayanie ũthamaki twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tũgayanie mothamaki maya tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wĩra ũkũbatara mahinda mega tũkĩgayania ũthamaki ũyũ, na andũ manaũringithania na njĩra nyingĩ, no niĩ nĩ ngwendaga kũũringithania na njĩra ya Roho Mũtheru, twambe tũmenye ũthamaki wa kĩroho naguo ũhana atĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na nĩgetha tũcoke tũingĩrĩre ũthamaki wa thĩ, tũmenye mothamaki mahana atĩa na matariĩ atĩa. Na ndĩretĩkia Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ eta mũrutani witũ. Ũguo rĩ, nĩ tũkwamba gũthoma nĩgetha wambe ũingĩrie ũndũ wĩ meciria-inĩ maku, na wambe ũmenye na ũtaũkwo, na nĩ tũkũnyitithania ũhoro wa ũthamaki ũyũ wa kĩroho na ũthamaki ũyũ Nebukadnezaru arathwo ũhoro waguo, na ũhoro wa mothamaki macio, ũrĩa ũgũkorwo na hinya wa gatagatĩ-inĩ na ũrĩa ũtegũkorwo na hinya, no nĩguo wĩna wathani gũkũ thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũthamaki wa kana ũkagĩa na hinya ta wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩ kĩmemendanaga
na gĩgakiria indo iria ingĩ ciothe hinya, na gĩgakiria indo iria ingĩ ciothe hinya. Naguo ũthamaki ũcio nĩ ũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga icio ciothe. Ũcio nĩ ũthamaki wa kana ũrĩa ũgayanĩtio na ũrĩa mũhianano ũcio Nebukadnezaru onirio ũtariĩ na ũhana. Ta ingĩra thĩinĩ wa raini ya 41. Na ningĩ atĩrĩ, o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ na twara twamo, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgatuĩka mũgayũkanganie. No rĩrĩ, hinya wa kĩgera nĩ ũgakorwo ũrĩ oho thĩinĩ waguo, tondũ nĩ wonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Raini ĩno ya 41 nĩ ngũgũcokerera twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, twĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na nĩ ngũgũcokerera raini ya 40 nĩgetha ũigue na nyitithanie na 41 nĩgetha ũnyite ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnyite, na ciũria iria ndĩrenda wĩyũrie na ũrie nĩ njũĩ nĩ ũgũcithagathaga. Kuma haha, kuma raini ya 34 nginya haha kũrĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 nĩ kũheana time ya ciũria, na nĩ kũheana time ya andũ gũkorwo makĩrana makĩũrania, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Tondũ rĩrĩa haurio kĩũria nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitaga wega mũno, nĩ kũrĩ mũndũ ũtaũkaga wega mũno, na tondũ gũtirĩ na ũhinga wĩho, na ndiretigĩra kũũrio kĩũria ona kĩrĩkũ, ndiretigĩra gũcokia kĩũria ona kĩrĩkũ, nawe ndũretigĩra kũũrio kana gũcokia, tondũ kĩũria tũũragio tũgacokia ithuothe na maandĩko, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtanyitĩte akanyita. Ta gĩcoka na thutha hanini kuma raini ya 40 nginya 41. Na rĩrĩ, ũthamaki wa kana ũkagĩa na hinya ta wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩ kĩmemendanaga. Kĩndũ kĩa memendo-rĩ nĩ gĩtũũraga. Bwana asifiwe sana. Kĩgera nĩ kĩmemendanaga na gĩgakiria indo iria ingĩ ciothe hinya. Naguo ũthamaki ũcio nĩ ũkamemendana. Ndenda haha ũnyite mũno, nĩ ũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga indo ciothe. Amen. Na ningĩ atĩrĩ, o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ, hau ũnyite mũno, o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ na twara twamo, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ, rĩũmba rĩetwo rĩa mũũmbi. Mũũmbi no mũũmbi wa thĩ na igũrũ, mũũmbi wa thĩ na igũrũ, Mwathani arogocwo. Mũũmbi wa nyũngũ. Ngai nĩ arutire Jeremia ũhoro wa mũũmbi wa nyũngũ, akĩmũhe ũhoro wa Isiraeli, akĩmũtwara ngurumo-inĩ ya mũũmbi wa nyũngũ, kana kũrĩa mũũmbi wa nyũngũ ombagĩra ndoro yake. Mwathani Ngai witũ arotũririkana na arotũhotanĩra. Ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgatuĩka mũgayũkanganie. Na ndĩrona tũkĩhighlightĩrwo haha, ndiramenya nĩkĩ kandi macini kĩrehire thĩna. No rĩrĩ, hinya wa kĩgera nĩ ũgakorwo ũrĩ oho thĩinĩ waguo, tondũ nĩ wonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Nĩ wonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, na rĩũmba rĩrĩ rĩerwo nĩ rĩa mũũmbi. Bwana asifiwe sana. Mũhianano ũyũ ũthondeketwo na kĩ? Kĩroto gĩkĩ kĩa Nebukadnezaru ndĩrenda wambe wĩcirie atĩrĩrĩ, mũhianano ũyũ ũmbĩtwo na kĩ? Nĩkĩ kĩũmbĩtwo na mũhianano ũyũ kĩnja ya indo iria Ngai witũ egocithagia nacio? Wahiananio na kĩ? Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai arotũteithia tondũ nĩ Ngai. Ũhoro wa ũthamaki kũgayũkangana
uhoro wa uthamaki kugayukangana ikoragwo ari mbara, tondu kindu kiragayukana kana kindu kina njatukano gikoragwo ari kindu kia mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ kĩndũ kĩgayanagio wega kĩgayũkanganaga wega hatarĩ na ciũria nditũ, njino, mĩario mĩũru. Ngai nĩ atũteithie. Ona indo cianyu mũkĩgayana no kũrĩ marumanaga na no gũkĩrĩ makĩgayanaga wega. Ona mĩgũnda yanyu mũgĩatũrana no kũrĩ matũranaga wega na no kũrĩ makoragwo magayũkanĩte. No kũrĩ mendaga gũtunya brother ciao, sister ciao. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matuĩte matua ma kũnyamaria arĩa angĩ ona maciaranĩirwo nao. Ũguo no taguo ũthamaki naguo ũtariĩ na no taguo ũthamaki ũhana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Utorania wa Ngai na hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ tũtikũgayũkana. Nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda wambe ũikare thĩ ũguo ũrikĩre wĩcirie ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli kuma haha ndakwĩra kuma 34 nginya haha igĩũka kũrĩkĩrĩra 49, tondũ nĩ harĩ na ciũria ngwenda kuma kũrĩ we na nĩ ngũrutana kũringana na ciũria iria ũkũũria, tondũ nĩ harĩ na ũndũ ndĩrenda ũmenye na ũnyite na ũtaũkwo. Tondũ ndikwenda tũikare tũriganĩirwo nĩ ũhoro wa mũhianano ũyũ ũrĩa ũtariĩ, tondũ nĩ mũhianano wonirwo kĩroto-inĩ ũgĩtaũrwo ũrĩa kĩroto kĩrotetwo na ũtaũri wakĩo na ũũgĩ wa Ngai. Na nĩ mũhianano na nĩ watũmĩte mũthamaki ehĩte akoiga nĩ ekũnina andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni. Akoiga ikuũ gĩothe nĩ ciarekererio na agĩtũma na akĩheana marũa na akĩrekereria authority harĩ mũndũ wetagwo Arioku. Na Arioku nĩwe waroraga mũndũ gwĩtwo Danieli rĩrĩa marĩ kũrĩa mũciĩ marĩaga irio cia mĩgũnda, manyeni ma mĩgũnda, itũngũrũ cia mĩgũnda, o rĩrĩa metha ya mũthamaki yaigĩtwo nyama ikaigwo mboga cietagwo kachumbari. Bwana asifiwe sana. Kwa mũthamaki citiarĩ mboga cietagwo vegetable, no Danieli akĩrĩa cietagwo mboga. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndathathaũra ũguo nĩgetha ũnyite tofauti. Ta rĩu andũ arĩa marĩmaga waru no ciakinya gũkũ mĩkawa-inĩ cietagwo chips. Hallelujah. No waru. Ũguo rĩ mboga no njega na nĩ wega nĩ tondũ ũgĩkũrane hau na ũkĩmenye ciathondekwo wega kwa mũthamaki cihũthagĩrĩrwo gĩthũngũ igĩtwo vegetable. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Hallelujah. Ndĩrenda tũrĩkie gũthoma ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ harĩ Danieli, gũthoma tu nĩgetha tũcoke tũrikĩre ũndũ-inĩ ũcio na ũkorwo woria ciũria, tondũ ingĩaga kwamba gũthoma ndũngĩgĩa na kĩũria. Haya, raini ya 42 ikoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ o ta ũguo mũthondekere wa twara twa magũrũ ũtariĩ, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgakorwo wĩna hinya kũmwe na kũmwe, na kũrĩa kũngĩ gũkorwo gũtarĩ hinya gũgathuthĩkanga. Nĩwaingĩria ũndũ ũcio meciria-inĩ. Niĩ no ndĩrathiĩ ndĩingĩrĩtie kahora kahora, tondũ ndakwĩrire tũtigũteng'era na tũtigũtengerio ibuku-inĩ rĩa Danieli. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 43, nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni, no rĩrĩ matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Tareke njũrie kĩũria haha ũgĩciria, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũiguanaga na ũngĩ? Wathiĩ haha Kaguta Yoweri Museveni matikũiguana na kwa Mama Suluhu, matikũiguana na gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũthamaki ndũiguanaga na ũrĩa ũngĩ.
Wathiĩ kũrĩa kwa Ibrahim Traore kaigua ara support Russia anga ndara support Israel. Wathiĩ kũrĩa kwa Trump ukaigua ndarenda Putin nake Putin arenda Kim Jong Un. Hey, uthamaki ukagayuka naĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wathiĩ kũrĩa Sudan ukaigua maraiguana na Kenya nĩ ũndũ wa ũkora. Wathiĩ kũrĩa Ethiopia ukaigua maraiguana na Sudani ya mũhuro. Na tũtanaingĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika rĩ, mothamaki rĩ, ta njĩra ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia marĩa ngũthomithĩtie ũhoro wamo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Wambe ũnjĩre kana makanitha nĩ maraiguana. Kanitha nĩ atĩ ũtaracukĩrwo. Makanitha marĩa ma Asia rĩ, meragwo atĩrĩrĩ, we Perigamo nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩ ndĩciũĩ nama, ngamenya ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, twambe tũthome ũhoro wa ũthamaki ũyũ ĩ, tũcoke tũũtaũre na ũthamaki wa kĩroho. Rĩu na ndigĩkũheire thiri. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ta wa Jeremani, bũrũri ta wa UK, bũrũri ta wa USA, mabũrũri macio meitaga G10 kana G7. Nĩ tũkũrika ũhoro wamo na tũmenye ũthamaki wamo ũkinyĩte ha. Tũmenye atĩrĩrĩ, ũguo nĩ ta Russia rĩ, Putin ahonokaga rũcinĩ akagwa hwaĩ-inĩ. Aragĩria Jesũ mũthenya na akamomora mĩthigiti na akoiga gũkũ gwitũ kwega, gũkũ kwa Jesũ witũ niĩ ndikoima. No agacoka agekania maũndũ moru. Tũkũringithania ũthamaki ũcio na ũthamaki wa Firaũni. Bwana asifiwe sana. Na ũthamaki wa mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru mahinda maya, mũndũ mũhonoku ũnyariraga wĩra wa Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ. Rĩu Kenya tũkũmĩtara ha, nĩngũkwĩra harĩa tũgũtarĩra Kenya itũ, tondũ gũkũ nĩkuo tũrĩ. Nĩ kũrĩ mũthamaki ũtarĩ na athamaki matarĩ na hinya no maretwo mena power. Nĩ aya kĩrĩũmba gĩkĩ gĩtatũkanĩte wega. Aya nao makorwo marĩ a kũhingithio rathi no ti arathi. Makorwo marĩ a kũhingithia ũnabii no ti anabii. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwenda tũrike mũno ũndũ-inĩ ũcio. Na nĩkĩo Ngai witũ no egũtũteithia mũno maũndũ-inĩ maya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũhoro wa mothamaki maya nĩ ngwenda tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wamo mũno nĩgetha roho wa Ngai atũteithie. Na ngwĩciria nĩ mũranyita. Ũthamaki ũyũ kĩrwo wĩna hinya kũmwe na kũmwe nĩ kuga ndũrĩ na ũhoti. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ mbara yacacire na andũ makĩhonokithio kĩa hinya kũrĩa bũrũri wa Qatar. Ndege cia mbara igĩthiĩ Isiraeli, reke hũthĩre kiugo kĩhũthũ, ciambĩrĩirie nditi thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ ũĩ ũngĩhingĩra kũndũ gũtarĩ gwaku rĩ,
ndũngĩmenya Dirisa kũrĩ ĩrĩ. Na andũ a Kataro makĩhonoka makĩona mũno na ndahoire andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo andũ a Ngai aka nĩ mũkwenda mũmakio rĩngĩ nĩguo andũ mahonokire na arĩa matahonokete wega makĩnjĩra nĩ ndĩraigua ta he handũ ndigĩtie hoera na rũciũ nĩ mũigaga ũhoro ũcio twahoire andũ makĩrorana hamwe. Bwana asifiwe sana. Nginya andũ matahũragĩra thimũ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kataro. Rĩrĩa gwatuĩkire anga ndege anga nĩyomba anga nĩyathiĩ anga kũ ngũcio no mũririkane kaũndũ kau. Ũthamaki ũyũ ũragaga nĩkĩ? Maragagania nĩkĩ? Ta rĩu rĩ ndĩronire andũ makĩhĩka ruo ũhoro wa kanitha ũmwe ciringi ĩmwe na ngwaria Gĩkũyũ na ũtũũro ũmwe. Reke ngũthomere thĩinĩ wa raini ya 43 na ngũthomere raini ya 44. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩingĩ kĩgeni. No rĩrĩ matirĩ hingo makaiguana nakĩo o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Tarĩu ndeke twambe tũcoke hanini thutha, tũcoke hanini mũno ũndũ ũrĩa tũmenyerete ithuĩ. Ndiagĩte andũ matanyihĩire 8 mahikĩtio nĩ athũngũ na angĩ nĩ comfortable kũrĩa marĩ na nĩ maiguaga maiganĩire. No gatagatĩ-inĩ ga gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 ũkoraga nĩ merwo rũcinĩ it's over. Bwana asifiwe sana. Na mbara ĩkaritũha mũno. Na kũrĩ arĩa mena kĩhiko kĩega na gĩthaka ũhikĩtio nĩ mũthũngũ kana ũhikĩtie mũthũngũ-rĩ, nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. No kũrĩ ingĩ mekanagio maũndũ. Teke tũthome thĩinĩ wa raini ya 43. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩingĩ kĩgeni. Na gwĩturanĩra-rĩ na kĩruka kĩingĩ kĩgeni-rĩ, nĩ twĩturanagĩra na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. No twĩturanĩre na njĩra ya ihiko na no twĩturanĩre na njĩra ya ũthamaki kũnyitana ũgĩũkĩrĩra bũrũri mũna. No rĩrĩ matirĩ hingo makaiguana nakĩo o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Haha nĩ haritũ. Nĩkĩo ngũririe atĩrĩrĩ twambe tũthome kahora kahora wambe ũmeditate ũndũ ũyũ tũcoke kuma ha 34 ũkorwo ũthagathagĩte ciũria nĩ gũthondeka mũthenya wa ciũria. Na mũthenya wa ciũria tũkaingĩra tene nĩgetha andũ othe manyite na mũndũ wothe ataũkwo. Na nĩ ngũmũhe homework ya ciũria mũndũ na ndũkorie ũkwenda thingũrie kĩũria kĩrĩkũ, reke ũndũ ũcio ume na thĩinĩ waku. Ndũgathiĩ gwĩka mwakenya wa kĩũria kũiyĩra ciũria. Atĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩgera makaiguana nakĩo o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Njika nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 44. Na rĩko Ngai no atwĩtĩkĩrie tũrĩkie haha no korwo nĩ rũciũ kana ũmũthĩ nĩgetha ũndũ ũcio wambe ũciniki meciria-inĩ maku. Na ndakwĩra kuma haha 34 nginya haha 49 nĩ tũkũria ciũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 nĩgetha tũhinge chapter ĩyo. Na rĩrĩ hĩndĩ ya athamaki acio-rĩ nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ. Haya, gĩtũmi kĩa ngwĩre nĩ tũkwamba kũrora ũthamaki wa kanitha nĩkĩ? Gĩtũmi kĩa ngwĩre nĩ tũkwamba kũrora ũthamaki wa kĩroho nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo makanitha-inĩ kuma kĩambĩrĩria. Mũromari atũraga endaga kũhatĩrĩria makanitha marĩa mangĩ. Mũpresbytery atũraga endaga gũkorwo nowe.
mu Pentecostali atule rendaga gukorwo nowe. Bwana asifiwe sana. Jesu ni uriku? Gatagati-ini ka Muroma, gatagati-ini ka mu Presbytery, gatagati-ini ka mu Pentecostal, gatagati-ini ka mu Pefa, gatagati-ini ka mu Theophilus, gatagati-ini ka Jesu ni uriku? Ni kiuria kihuthu. Tanjira-ini kanitha uriku koragwo na Jesu uria we? Bwana asifiwe sana. Na makanithari maturite matukanite. Na makanitha maturagwo ni andu aria me hakuhi naguo. Kanitha nduturagwo ni mundu wi kuraihu naguo. Wamuragwo ni mundu uria wi hakuhi naguo. Bwana asifiwe sana. Na ni muonete uguo na ni moyo uguo. Ni Jesu uriku? Wikuria kwa Roma, kwa Theophilus, wa kuria kungi, na gwiciria ni turatwarana wega. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Na riri hindi ya athamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario ori ona kana wathani waguo uneno moko-ini ma andu angi. No ni kumemenda ukamemenda mothamaki macio mangi umanine biu, naguo uture wihandite tene na tene. Uthamaki uria uratawara thi ri umuthi ni uriku? Tarekei ndimwire uthamaki uria uratawara thi ni ndamwirire haria wandike dhahabu, gicango, fedha. Bwana asifiwe sana. Na tugicorerwo muhianano ucio na twana gucorerwo wa Nebukadnezaru. Uthamaki uria urathamaka thi ni wotonga munene. No mutongu? Ni muhunjia uriku mutongu ukira uria ungi? Ni president uriku mutongu? Ni mundu uriku mutongu muno thiini wa thi? Kurinya gakita Dangote, mundu muiru mutongu muno, na ni kuri ukitaga uria akitaga ucio nake ni wa America. No ni endagia ni hana tendagia higo, ni hana tendaga kugarura thi yothe, ni endaga kuhana ta gitariria, ni endaga ona guku Kenya Ngai no muteithitie, Ngai cia gwake toti Ngai uria witu. Bwana asifiwe sana. Ndenda twambe turore, nitukurora uthamaki wa dhahabu, tutigiamba kuurora riu. Na nitukurora uthamaki wa fedha. Ngai witu arotuiguirira tha. Na tumenye atiriri, niki gitumaga fedha igie uthamaki wa Ngai. Na fedha ri ni ya Ngai. Niki gitumaga dhahabu igie uthamaki wa Ngai. Na dhahabu ri ni ya Ngai. Anyway, gutiri kindu gituragia kanitha na gutiri kindu kinyariraga kanitha ta dhahabu na fedha. Na ni cia Ngai. Maundu macio mothe ndirakwira nitukumamenya. Na nitukumathoma. Na ndakwira tukwamba kurora maundu ma kiroho undu-ini uyu. Twambe tutaure uguo Danieli irataurira muthamaki kiroto. Tumataure na njira ya kiroho tuteithitio ni roho wa Ngai, na tutigutaura na kanua, ni na kiugo kia Ngai. Nigetha unyite uthamaki wa kiroho no uthamaki wa thi uranagia ki. No menye kiria gitumaga uigue ruo ni dhahabu ciaku, ni fedha ciaku, ni cuma yaku ya kigera.
rĩrĩa raruta wĩra wa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ihinda rĩa kũiga thahabu thĩ twamũkĩre ũhonokio. Nĩ ihinda rĩa kũiga mĩhianano ya betha thĩ twamũkĩre ũhonokio. Tondũ ũthamaki ũrĩa ũrorete kũhandwo nĩ Jesu Kristo, nĩguo ũthamaki ũrĩa ũkũrĩkĩrĩria. Na ndĩmwĩre Saitani nĩ arekereirio thĩ ataware. Na ndũkoige ndarekereirio, nĩ arekereirio. Na arorete kũrekio, kũnyitwo, ahingĩrwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, ariũ na arĩ ithe witũ, ũthamaki ũrĩa ũkwĩhanda nĩ ũthamaki wa Mũrũ wa Ngai. Ndikwenda kwamba kũgweta mothamaki macio marĩa marĩ kuo mothe, tondũ ndakwĩra mothamaki ma athamaki aingĩ aya matatukaine wega nĩ ũrathi marahingia. Na nĩ tũkũrora morathi mamwe ma marĩa marahingio nĩ athamaki amwe. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndaririe na ngĩoneka ta ndĩroiga ũrĩa gũtarĩ no nĩguo kwarĩ. Ngĩaria mũno ũhoro wa mũthamaki warĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, kĩhumo gĩake nĩ gũkũ Kenya. Ndigũkĩtie mũthamaki, no ũkĩte kũhingia ũrathi wa ihiko cia arũme kwa arũme. Na ngĩra andũ nĩ akahotana. Hĩndĩ ndarĩ wĩra nderaga andũ nĩ akahotana na nĩ agathana, no agakorwo agĩkĩra hinya ihiko cia arũme kwa arũme. Ũguo nĩ mũthamaki mũnabii woka kũhingia ũhoro wa ũthamaki wa nduma. Ngai witũ nĩ atũteithie. No ndiagĩthikĩrĩirio na ndiaiguirwo, tondũ wa gĩkeno kĩrĩa andũ makĩrĩ nakĩo. Nĩ ndirikana ndaikaririe maici story nyumĩte thutha thĩ, ngĩmwĩra Wambũi witũ, nona handũ haha hegũikara ona nona, nyendaga kwĩra mũndũ hagakorwo hena mũndũ wa ũira, hegũthiĩ ona nona na mũthamaki ũyũ nĩ egwathana. No athana agakorwo ũrathi-inĩ wa kũhingia ihiko cia arũme kwa arũme, na hĩndĩ itiakĩhitĩte mũno, nĩ kwĩhitha ciehithaga mũno, nĩ egũtũma ciumĩre mũno. Na ũthamaki ũrĩa ũgoka thutha wake nĩ ũgakorwo ũtarĩ na hinya wa kũigana wa kũmomora magongona macio, tondũ me thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. No ũtware ng'ombe maĩ-inĩ, no ndũngĩmĩboci kũnyua maĩ. Ngai arotũteithia. Ũguo Ngai aromũteithia ari na ithe witũ. Na nĩ ngwenda ndũkage kĩũria. Mũthenya ũrĩa tũgũseta side wa ciũria, ona kaba mũthenya ũmwe tũingĩre mande hwainĩ kana rũcinĩ, mũno hwainĩ, tondũ hwainĩ nĩ ndĩrona time yaguo nĩ gũkorwo ĩnjariĩ kũringana na ũrĩa programs itũ ihana. Tũmenye ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gũcokia ciũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2. Tondũ haha nĩho andũ moĩ ũhoro wa Danieli. Na gũkũ kũngĩ kuma chapter 3 andũ mationaga ta kwĩ ibuku rĩa Danieli. Na kwĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, na ũmenyo mũingĩ mũno, na ũtaũku mũingĩ mũno. Tareke tũingĩre line ya 45 nĩgetha harĩ ũkwenda kũũrĩria kĩũria ũrĩrie kĩũria. O ta ũguo wonire ihiga rĩu rĩenjetwo kĩrĩma-inĩ igũrũ, na ti moko ma andũ marĩenjete, rĩkĩmemenda kĩgera na gĩcango na rĩũmba na betha na thahabu. Nĩkĩo ndakwa twambe tũingĩrie ũhoro wa kĩroho ũthamaki-inĩ ũyũ. Na ndakũria kana ihiga rĩrĩ no tũrĩone thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Haya. Ũguo nĩguo Ngai ũrĩa mũnene amenyithĩtie mũthamaki witũ
uria gugatuika thutha-ini. Kiroto kiu ni kiama naguo utauri wakio nduri mathangania. Haya muthamaki ni no tareke tuthomerenia 46 ngurie kiuria kihuthu. Hindi iyo muthamaki ucio ti Nebukadnezaru akiguithia agiturumithia uthio thi, agikumia Danieli, akumirie Danieli, nake agethana akiuga ati Danieli arutirwo indo cia igongona o na asinithirio mahuti maria manungaga wega. Indo cia igongona haho uririkane muno muno thiini wa ibuku ria Thama, asinithirio indo cia igongona na ibuku ria Kiambiriria, na arutirwo indo cia igongona na asinithirio mahuti maria manungaga wega. Muthamaki ni gwathana athana uria Danieli egwikwo na ni agwa thi ni anyiha muno. Bwana asifiwe sana. Kiuria giakwa ni riri na njira huthu, muthamaki ni etikia uguo utauri utari wa kiroto kuma hari Danieli. Ni etikia uguo Danieli iganiguo ona ndanoiga kundu kwina nganja, na nikio arutithia indo cia igongona na mahuti maria manungi wega. Danieli arutirwo igongona. Igongona riri ni iritu. Bwana asifiwe sana. Na hindi iyo muthamaki angiekithirie undu extra hari mundu kuonanagia mundu ucio ni atiyikana, no thamaki-ini ucio mundu ucio ena uge na ena sei. Tawicirie mundu ta Mordekai. Muthamaki Ahasuerusu aheanire rutha ahumbwo nguo ya iguru na ekirwo gicuhi na haicio mbarathi-ini ya muthamaki athiururukio bururi wothe athii akiuga o niguo mundu uria wendetwo ni muthamaki atiithagio. Mundu gwitwo Haman Mohamedatha esiragia niwe kuhaicio mbarathi, uguo kuhaicio mbarathi ya muthamaki, kurutirwo indo cia igongona na gucinirwo ubumba ni muthamaki makoragwo mari magongona ma bata muno magutiithia andu a kirathi gia thi, magutiithia andu aria matari kiene. Bwana asifiwe sana. Na andu aria nao mari kiene uthamaki-ini wa Ngai ni maconorithagio ni athamaki. Tarora mundu munabii, mundu wa Ngai woimite Juda hindi ya muthamaki wetagwo Jeroboam wa Nebati. Hinya wa Ngai ni uronekana, no muthamaki no arathi na hinya uhoro wa kwari uhoro wa kigongona kiu, na agatamburukia guoko gwake erekeirie mundu ucio wa Ngai. Guoko kuu gukoma. Mundu uyu wa Ngai ari na hinya muingi ta wa Jesu Kristo akihonia ngombo gutu instantly. Bwana asifiwe sana. No uthamaki no urathi na mbere na kumuconorithia na kwenda kumunina. Uranagia ki uthamaki wa thi no uthamaki wa iguru. Taona mundu ta Mikaya wa Imra, muthamaki aragithikiriria nabii yake. Muthamaki witu urotura tene na tene, we kwaja ini andu moigaga wi njamba, toiga andu moigaga muthamaki murui. Andu to makugathiririe andu a Ngai, andu no makugathiririe wendie mwana. Muthamaki ucio na ndo kuhotwo ni taki, ndakwira swear before Lord, muthamaki ukihotwo ndikaria sapa. Muthamaki akoiga ni hari mundu utandathagira maundu mega. Inyu muri ingi mwandathira maundu mega, maundu ma mohotani maria ndirenda kuigua. Bwana asifiwe sana. Tondu thamaki undu tukanaga riumba na kigera kai vitoro tuiguirana nduiguanaga ndii kana nituranyitanira. Mikaya wa Imra agaikario thi ni anabii, we tugathi kwaria matuhuhu mbere ya muthamaki.
ndakwira ko ni wenda mugunda wa kanitha uthie warie exactly oria makanitha maria mangi mothe maroiga. Niraiguire Bishop Munorero hire we. Niraiguire. Nirathikiririe wega Mikaya wa Imra tondu wituaga muhoi we ugutura na thina. Ithuĩ tũrathire tũrahe mũndũ 50 na tũkĩrĩ andũ a Ngai. Tũrathiũrũrũkire kũu nja kwa mũthamaki tũkiuga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Hallelujah. He maũndũ matangĩtukana. Harĩ ũthamaki ũtangĩtukana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩmendete kũguoyohia mũndũ ũyũ wa Ngai. Hallelujah. Nĩtũranyitanĩra. Mikaya wa Imra aingĩririo kanyũmba ta gaka kena nduma nene. Hĩndĩ atandũkĩtwo makobi akarorana hamwe. Latha ũrĩa mũthamaki arenda. Na iyo niyo refu ĩrĩa tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kĩroho. Iyo niyo refu ĩrĩa tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kĩroho. Tũraratha o ũrĩa athamaki marenda. Nĩũrona ta ngũcinda kĩgeranio. Hai ni ũgũcinda kĩgeranio na flying marks. Okay? Ũgũcinda we ũrore na hamwe. Andũ na mategũkĩmenya harĩa wagera. Ũnabii wambĩrĩirie maheni tene. No nĩ kũrĩ na ũthamaki ũrorete gwathana. Nĩ kũrĩ na ũthamaki ũrorete gwathana. Ũtarĩ wa maheni. Ũtarĩ wa ũhinga. Ũtarĩ wa kĩhuthio, ũtarĩ wa rũthũũro. Ũthamaki wa Ngai witũ. Kĩtwambe tũkinyie hau 47 nĩgetha andũ akwa mahote kwĩbanga nĩ ũndũ wa kũingĩra thaa ĩmwe. Twakinyia ũhoro wa indo cia igongona na mũthamaki nĩ athana acinithĩrio mahuti marĩa manungaga wega. Na haha ũmenye atĩrĩrĩ no kandirikania rũciũ tondũ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩngũhota nĩngaingĩra. Mũthamaki nĩ ahonoka. Nebukadnezaru ameokoka kabisa. Rĩu narorete kũbatithio. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ ũtĩo na ũrĩ ũkumio. Nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. Tũiguĩrĩre thatũ. Njiguĩrĩra thatũ. Hotanĩra tondũ wĩtagwo Ngai. Eheria gĩkuũ gĩothe na nduma yothe. Eheria ũru wothe. Ona gĩcango gĩkĩ gĩtukanĩte na rĩũmba ndigũtukana nakĩo. We wĩ Ngai na ndigũtukania kĩgongona nakĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndetĩkia wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. God bless you.